Regio studio tena Senator Mheshimiwa Paul Njoroge Ben ari wa kwamurwo na wakuma kuri county ya Nakuru na turachi rohoro wegi uteti na utongoria he undu wa tumura na ni ndathoma gatiba dona niguo yandikitwo na ndakora Mheshimiwa gwitwo Charles Mwangi ndimwitaga Shagaki wano akuri Shagaki Muranga arauga I agree na Senator Aroiga. Once the presidency is elected, there is a periodic time set for him to hand over. You can't be elected and hand over the presidency at the same time. There should be no vacuum. Na mwaisho na enogo whether urioka utaririe detweyo makiria. He mundu retwa Musa Mugai. Musa Mugai Aroiga atia. Musa Mugai Aroiga ask Mwaisho what about former MCAs whose term was 8 months less. By the time we agree ya 2013 nire enego tamu ya 2013 ginya 2017 yone tage kinyire fiyo kurigana kende matariria hau tatariria we kindu gitagwo schedule ere thondekagwo ni parliament twarikia kuhetukia katiba 2010 parliament ni mahetukitie hindi niguo tukaima office nigetha wira wanjiririe ithurano cianjiririe mweri wa 8 ucio kiu ni kindu kiari kibange kuma haria katiba ya hetukiirio koguo ti kindu giokire by surprise na nikio giatumire wone tutiare sistire kwehera office ni kuringana katiba uria yekire ate uria yaugire na we ni wanyitirite mihari guthondeka katiba eno ndari umwe waria ma thondeka katiba eno kuri Naivasha na Kenyans I feel for them todo wabere noe adwaitu aige majority tiga hihi anini aitu aria twagithomete katiba maugire Kibaki athoma ni mathoma Kibaki ni athire retire matigituraga nake koguo ndakoragwo ho amere haria magirwo ni kuguoria ndamera matigio guta machoke back to the drawing board mathome katiba eno tinyamu ina page nyingi ta mene orege todo Sir Nixon Mburu wadugire ri haria kendaru marauga atiriri arajira Kamau akang'ethe itikira tu tuthomera hau Mheshimiwa arakuti todo ndaigwa mwire wajia kuhiuha somehow ndirathoma constitution term of office of president muroreri ugerora no ne constitution of Kenya 2010 term of office of president 142(1). The president shall hold office for a term beginning on the date on which the president was sworn in and ending when the person next elected president in accordance with Article 136 2A is sworn in. Rekeru to the 136 2 etiguo. Aya ni thutha. 136 2 dire wakiri no ne ugere thome ari nie nigetha njoke ngunengere 136 2 21 nika kubona gitigike sorry 136 irauga 2A on the same day as a general election of members of parliament pogo matigetigana being the second Tuesday in August. Noanyita? In every 5th year. Or in the circumstances contemplated in Article 146. Koguo githurano no mwaka arikia kurikia miaka yake 5 githurano gigacoka gwikika mweri wa 8 Tuesday yake eri Urahio hiya ndui nimekuhiuha macoke mahiuhuke ni hindi ya heho. Dr. Kevisho arauga atia Dr. Kevisho ni wakirire Kenyone Kevisho arauga atia the term of 5 years miaka 5 yukaga mieri 60 tondu mwaka ni wa mieri 12 na term ni miaka 5 you multiply 12 na ithano by 5 yukaga mieri 60 one na mieri 60 gathira 27th November thita cio tuku 2022
Mudoroli akairu ninge mwaka na iriko. I disagree na Mheshimiwa Njoroge. Office of the president can't be vacuum at any given time. That's why the election will be held on 9th. When he or she wins, loses, and she will hand over the powers. Ategethurano ri nikio gigekwo mweri we 8 ni mundu rauga uguo nayo handing over ri ikorwo ni mweri wa 11. Uguo ni gwiciria areciria no ti uria katiba yugite. Githurano gitingikwo president term yake itarikite. Tondu uyu ni president elect na president we office. Na hĩndĩ mweri wena na thikũ ciake igakorwo ikiran ndiĩ kana tũiguithaniria thikũ igakorwo ikiran nigetha ithie iturume harĩa 27th mĩeri ĩrĩa 6 ĩkorwo ĩgĩthira thaa thita cia ũtukũ. Ũguo nĩguo twamuthurire na nĩndakwĩra ngĩhĩtia make mistake tigaru acio mararĩria na kuunja we mwenyewe tũngĩmũtwara igoti-inĩ rangĩona ona ndururu agĩthiĩ retirement na ndigwĩcia nĩ eharĩirie kĩrũta kĩu. Ngari icio irarangiraga Moi-na iria irangiraga Kibaki ndangĩkorwo nacio ndigwĩcia mũndũ wangĩna nĩ eharĩirie mĩtigo ya mĩthemba ta ĩyo nĩ eterere eyũmĩrĩrie ta mwana wa kahĩĩ gũtirĩ kũndũ ekũhirwo aririkane nĩwe na matharaita eterere nginya thikũ yake thire ĩrĩa ya mĩaka 5 ndagatunywo thikũ ona ĩmwe tondũ ũguo nĩguo watho ũrauga. Twamuthurire mweri 28 ehĩtithirio mweri 28 na twamuthurire mweri wa 11. Uguo ni kominante tutingienda ninge kuigua president ura twaheire wira miaka 5 ni muthenya wa guthurana kana ni muthenya wa kuhitithio kwa president. Miaka 5 ni muthenya uria ehitithirio niguo yanjireirie the date of swearing akiriguo katiba irauga bwana Kang'ethe ndui ni kuria andu makararagia ruwi uthikiririe ruthiaga na kuria ruthiaga ngurumo makauga ni kwambata rurambata no ino ri turaria uhoro wa katiba iri andu mathu ini katiba no korwo andu ni moyi ri korwo andu ni moyi ati uguo marauga ti wega magirirwo ino kumikira proposal ine ya referendum heherio hau no ni too late tondu referendum ira twetereire guthie guthura ndĩngĩeherio gaturumo kana koma kuhutia muthenya wa githurano ri Mheshimiwa Njoroge ri ti kurera ngui Kenya ti kurehe ngahiha atiriri ndihutĩtie na gũtirĩ mũndũ ũhutĩtie muthenya wa githurano gĩgekwo Tuesday ya kerĩ ũguo nĩguo katiba irauga August gũtirĩ handũ katiba yugĩte 2022 kana 2023 Tuesday ya kerĩ ya mweri wa kanana no ni president yarĩkĩtie kunina miaka yake 5 no mwaka ti handike mwaka ni handike tondu miaka 5 ino term urakiona the president shall hold office for a term 60 months. Haya ndamuthikiriria na nĩ ndaigua nginya na nĩ ndethomera na ndakora nĩguo haroiga nĩ thiga wa mununga watuma message ĩyo ateuga cokera arauga nĩ atuthikiriria na nĩ arora ngũcia na gatiba ya nĩathoma katiba na arauga ũguo rauga rĩ nĩguo kuhiana nĩguo akora nĩguo handĩkĩtwo. Haya Kamau na wĩra Kenyans kĩndũ kĩmwe bwana Kang'ethe mũgĩkoiga ciĩrigithagia turi ikimenya no irĩka atĩa no ireturwo mundu ureciria uhoro wa githurano kia mweri wa 8 mwaka uyu roka ni kwenda kugarura thirikari area legitimate in the office. Haya mundu ugu atiriri Kamau andu a BBI mare hocia tumaundu-ini ta tou nigetha kurehe constitutional crisis. BBI egete ojana igoti ria igoti ria gucokia cira riko icoke igate ona ya twaro supreme ri kai gugathie atia koguo ati andu a BBI ni kwihocia marehocia tondu-ini riu ati ta tou twithini wa constitution nigetha kurehe githagathago no ndimucokerie mucokerie wa mbere ndeto iria turaria cia term of office of president ici tutiraria uhoro wa referendum. That's 1. 2 egethie ekatuika ne ateo thiini wa court of appeal ne coketeo supreme court twina ihinda ria kumianjiriria upya tondu fatane twike referendum mwaka umwe mbere ya githurano. Amundoragwa
5th year, not end of 5 years. Mwaka-inĩ wa gatano, not thutha wa miaka 5. Term doria term ne ya miaka igana. Term imwe ri ne miaka 5. Kai turakiaria horo wa kindu kingi no tugitaure kindu kingi ti miaka 4 na ni miaka 5. Mundu wetagwo Pastor Gatiba wa Gitau kuma Gatondo South arauga githurano kama una muigue nikia August 2022 ni ahorerie ngoro wa mbere ona hiuha muno ndwini kwina heho ni njui ni Gatundu kwina heho athome katiba ni ndamwira ni article 142 na choke athome 136 tutigeka githurano president wa wabici ni akoro arikitie tamu no mwaka arikie tamu yake igwathire atia hindi ya president Kibaki twagithuranire ari gwekirwo githurano obici gutire vacuum na nikio raigwa atiriri tathikiriria ha katiba uria irauga president uria ucio weho arikia kurikia tamu yake agacoka kwehera obici Kamau muthenya uria ucio ungi akehitithio. Haya tareka tulikie na kiaria wa Wanega. It's the 5th year, 22nd is the 5 years. Kiaria kana wandika atia. Kindly get it. Is 2023 the 5th year? Atiriri. Ino direct ni kuritoha. Turaria uhoro wa Dwe tutirario wabiro rikane ke mundu gwitwo 142 dirario horo wa githurano in general. Irario horo wa term of office of the president. Na term yake ni ya miaka igana 5 na tuge igathira 27th November 2022. Kugo August ya 2022 igakorwo ithutha. Nituiguithanirio guo kuma hau katiba igacoka ikamu protect ikamuiga obici ginya githurano kiu kingi kiroka giuke 136 ne igatuoha igatwira mutingeka January githurano mutingeka February githurano mugacoka gweka githurano mweri wa 8 Tuesday ya keri ya mwaka uriku ucio ruo rumireire no uria urumireire hatiri ungitiga 2023. Haya ndirero atiriri kana ndiraririkanio ati githurano kia 2013 twathuranire mweri wa 3 ko ni kwahetukire tondu tutianjitie kurumirira watho wa mweri wa 8 Tuesday ya keri na nikio getumire wone twaikara obici ihinda inini ukira tugite mieri ena nigetha tuhote gukavana na nyamu eno maundu mararaga kwario mbere niki riu ni hindi marario riri bibia yoneka ta ya cemania na ihenge no do gutire mundu tari katiba no gutire mundu tagirwo gukorwo nayo ko gutikindu gia kwaririria o riria twathurire 2010 twasumire mundu wothe nio ikire athurire ni kuririkana ndiraririkana andu aitu especially Mugikuyu augire Kibaki athomete ni athomete niguo ndiracoka kuririkana mundu gwitwo Kang'ethe ndirauga atiriri gwaya ukorwo hihi andu aya maturaga o uria Gitumu tondu Kibaki athoma ri na thida kiri mucie thitwe uyu uria katiba yugite tondu wake mathomeire riu tongi ukindiki mathomere giteithiriria Kibaki ndurona tago kogea na crisis gutire hindi ingigia tondu riri andu ni mahorere meterere tondu githurano ni githondekagwo na katiba na IBC ingigeria guthondeka githurano mbere tutigwithi igotine ona tiniga gitongoria guthi igotine hope ti mutongoria wa bururi agakorwo akiuga ni arenda kwehera mweri wa 8 tondu uririkane Kamau githurano kiarikia gwikwo ni kuri timetable ni kuri structure ya githurano kungikwo githurano mweri wa 8 mweri 9 he thikũ iria ikoragwo cigĩtwo nwanyita thikũ 14 nigetha wakorwo gutari na appeal president atuike sworn in eka turekie nigetha uge horo Mheshimiwa Njoroge na Kamau Gitari wa Tumaini aranjokio haria na nani no ngwendaga tucokio ho ukiugaga horo ati mwaka-ini
wa gatano no ti thutha wa miaka 5 mwaka-ini wa gatano no ti thutha wa miaka 5 korwo haha no nyende ajokerie atiriri tamu ni ya miaka igana Kamau tamu ni ya miaka igana haya ni ya miaka ino 5 mieri 60 kedi mutaririe mieri 60 na iratwira turajiriria gutara tanyita ha deliberately constitution ega quote deliberately at the president tamu yake yajiriria gutarwo muthenya uria atwikire sworn ona tire yathurirwo riria atwikire sworn no nyita iratuhe guideline ate tugacoka kumweheria agacoka kwehera ofici kana tamu yake igacoka guthira no nyita kuthira ti kwehera ofici tamu yake igacoka guthira mweri o haria miaka 5 irathira no nyongerera ndagika imwe tu ndagika imwe tondu hekiuria gioka na ndona ari wega hena tofauti ya githurano gia 2013 na giki gia 2017 tondu giki ni gia gucokerwo tiguo ndacindire na ria mbere ni gucokerwo gia cokerirwo turasiumu gutiari githurano kia president mweri wa 8 tondu gia declareirwo ni Supreme Court null and void, so there was no election. Ogo niguo Supreme Court ya declare null and void. Election yacokire gutwika ku prepare ni Supreme Court. Election yere yokire mweri wa 11 na president yagitwika sworn in kuligana na turagaidwo haha sworn in on 28th November 2017. Ogo tamu yake igathira 27th November 2022. Tuthurane and article 136 tuacha guthurana Tuesday yake mweri wa 8 2023. Torneo Tuesday August. Nio Tuesday yake August. Area ibere itu. Ni wacokerio gatho ni njamba wa makutano. Ciarigithagia turi ikimenyaga no ire turwo. Senator Ben atuhe horo kiugo gwa kiugo demwa kwa demwa. Othie na wega ugicoka na ikuru. Thank you muno. Ndakena. Thank you. We kato sikinye hau ani ithobe ne MCA goko Nairobi ni araingira mena Njoroge wa Githĩnji matwarithia na mbere dereti ni ejetagwo Kamau Akang'ethe kindu thuire no mehemehe rucio goka na gatiba yakwa.